Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Amen. Hii maiki yangu inaninyonga sana. Hallelujah, hallelujah. Maũndũ nĩ mega biũ na nĩ gũthiĩte wega. Na next week fellowship itũ ya Thursday twĩna mũgeni wa bata. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ twĩna mũgeni wa bata. Ũcoke ũmwĩre waikara ũguo ũgakinya tene nĩ tondũ ah, harĩ o kaũndũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ harĩ o kaũndũ we. Kanitha ũyũ witũ nĩ ũmũĩ ndwagaga o tũmaũndũ. Ta rĩu ũmũthĩ ona itainauma haha kũrĩ o tũmaũndũ tũrĩka atĩa? Tũrĩoneka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega. So that's the fellowship itakuwa kwa hivyo tufike mapema kutoka saa 10 mpaka 6 and this Thursday hopefully kama hakutakuwa na kitu ambayo itamzuia wa bishop kukuja, tutakuwa pamoja na yeye. Let us celebrate Jesus. Thursday kulikuwa sawa? Mlibarikiwa? Mnaona hiyo fellowship ni mzuri kwa sababu fellowship za Thursday nicio itumaga tukure kiroho na tuthie na mbere na gutuika andu marakũrana mwathani wega. Matorani witũ nake gũkũ agwĩtwo Mrs. Gĩkonyo Mercy. Rũgama wĩvure kanitha ũguo. Ndarĩ acoka US arĩ o gũkũ. Nĩ amũtwarĩte wega? Sunday nĩ amũtwarire wega? Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Koguo I know the women's department muko na bahati sana, muendelee kumshikilia Mercy na mtabarikiwa. Niko na mke wangu akuja mahali hapa asalimie kanisa. Tosogire manyina wake Eden. Ni heho ya Nyeri. Kuja asalimie kanisa alafu tutaendelea. Praise team muikale hau turihunjagia na inyue. Niĩ ona andũ othe mangĩthiĩ mũtigwo ndĩ sawa. Sawa. Thank you. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Naomi Frank kana Mama Kaden na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thank you all for coming na pia online church. Thank you all. I can see Ruth Moheka, Doreen, nilikuwa nimeona Classic Rays. All of you, welcome so much and may God bless you and do you good. Thank you. Wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie uhingĩrĩire kanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia Nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutagwo atũhũ. We mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩnjera rĩngĩ. We mũthundũri Ndũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutagwo atũhũ. We mwaki wa nyũmba Njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no ĩrĩ momoka. Thank you so much. He kaũndũ ndona rohoka. Amen, amen. God bless you so much. Let us appreciate her. Thank you so much, my lovely wife. May God bless you so much. Twina njamba ĩ harĩa ũrĩa wĩna thuti ya yerũ ũka ndũke ũhetagwo mwanĩki mũndũ ũyũ twathomaga nake high school ndakũreo thuti ya huko Ukambani twathomaga nake kũrĩa high school. Ah, na rĩu nĩ okaga nĩ andehaga gũkũ Nyĩrĩ, koguo nĩ ngwendaga mũgeithie na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Asante, karibu sana my brother. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Haleluya. Ũguo mwerũ njĩtagwo Mwanĩki, ngakena ndamuona. Nĩ tũkoretwo na inyuĩ Sunday cigana ũna na ngakenio nĩ wendo wanyu. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega. Tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩoneki, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra pastor na ũrĩa atwĩra. Wĩra wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ thogora. Nĩguo? Koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Mwathani, tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kanitha, nake Ngai nake Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩguo? Ngai wa amũrathime na amwĩke wega. Asanteni. Amen, amen, amen. Thank you so much. Mwanĩki Ngai akũrathime na agwĩke wega. Yes. Kanitha ũyũ mũmenya haha mbere no nginya tũthondeke haha. Haha no nginya hekĩrwo gypsum ũguo kuma kũu nginya kũrĩa. Haha tũthondeke wega cuma ici haha kĩgongona-inĩ, twĩkĩre mũgeka ũguo tũcoke kũrĩa hena next week he kawĩra ga kũruta rutwo ũguo andũ arĩa maheirwo wĩra ũcio mohoka handũ marĩ koguo ndĩramenya nĩ tũgũthondeka tũmaũndũ tũu sawa sawa. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kwĩna wĩra wa kũrutwo kanitha ĩno, koguo kĩgongona gĩkĩ ũguo kĩhana tiguo gĩbataire gũkorwo gĩka atĩa, gĩkĩhana nĩ gĩbataire kũgemio hani. Koguo matoroni witũ wa atumia, atumia mũngĩbanga at least atumia mangĩbanga mũgeka tiganai naguo, mũgeka mwambe mũndigĩre niĩ, mũgeka tiganai na mũgeka mũno, mũgeka mũtikamake. No nĩ wona siri gypsum ũguo Eliza hau mũrĩ ũguo hau gatagatĩ hacoke hekĩrwo gĩtibi ũguo mĩrĩ ũguo hathakare. Harĩa na hoyo igũrũ na harĩa hoyo igũrũ kidogo na inyuĩ muoyo igũrũ tondũ mũndũ haha onaga tarĩ ta mũinamĩte, muoyo igũrũ kidogo nĩgetha tũhote kũrorana wega, githĩ tiguo? Ĩni na bado Saudi ĩno Saudi nĩ kwenda nĩ kũrorwo bado tondũ kwĩna tũmaũndũ ngwĩciria ĩrabatara tũtigaru, tondũ ũmũthĩ ndĩraria ũrĩa yaragia Sunday, ũmũthĩ ndĩraria ũrĩa yaragia Sunday, no nginya hakorwo he mũndũ wĩhĩtie hau hau, he mũndũ wĩhĩtie kana nĩwe JB ũkire mũmenye nũ mũmũikie rũĩ amerio nĩ kĩũngũyũ agathiĩ athiĩ kũrĩa abatiĩ gũtungata koti gũkũ sawa sawa, agatahĩkwo Saturday. Githĩ na inyuĩ mũtiraigua kanitha? Githĩ mũtiraigua ũguo nginya tũkĩgoca? Githĩ mũtiiguire? Eni kanitha ĩna niĩ eni hau Eliza haya, na inyuĩ mũmenye nyĩmbo we backup mũtirahota gwĩkĩra hinya. Haha nĩ harenda maiki kana nĩ maiki mũtarĩ? Ĩni haha nĩ harenda maiki, rorai haha harenda maiki cigana? Maiki 1 2 3 4 5. Haha nĩ tũrabatara maiki ithano ciĩna waya ndaihu nĩgetha andũ aya makahota gũka haha ũguo. Koguo na stand to stand maiki na stand, githĩ ũndũ ũcio ti mwega? Handũ ha gũtinda mũkĩgucia waya waya ithondekerwo ũndũ kaũndũ kega, rĩu stand irĩrũgamaga haha, maiki no gwakio irĩakagio, mũndũ agaikara maiki-inĩ yake nĩgetha rĩu mũgĩka practice o mũndũ akahingũrĩrwo maiki yake agathikĩrĩrio mũgambo waku ũgaceterwo harĩa nĩgetha tũtige kũnogania, nĩ tiguo? Ĩni, but you are good, you are good. No he handũ njiguire bado nyĩmbo nĩ mũrire mũno. Eliza he handũ mũmũrekereirie aina na noerera. Eni. Na ndĩraigĩte ũmũthĩ nĩ mũgũbangwo rĩu Sunday. Eni. Sawa sawa. Yes, ndirona kwĩna ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ macio, no ndĩna tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũtanarĩkia nĩ ngũgweta, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Andũ arĩa maratwĩrorera kanitha-inĩ witũ wa online, Ngai witũ aromũrathima. Ugai andũ arĩa marathimwo. Thengiũ nĩ gũkaga mũgaikarania na ithuĩ, thengiũ nĩ gũtwenda. Na tondũ andũ aya othe a online nĩ akwa, ona inyuĩ mwarĩ akwa, nĩ harĩa twahingũrire kanitha physical, ona inyuĩ mwarĩ akwa inyuothe. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega for being with us. May God bless you for following us and sharing our pages, YouTube and Facebook. Ngai witũ aromwĩka wega na tũrĩ akenu nĩ inyuĩ, na kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga gũkũ nĩgetha tũrathimwo ona inyuĩ mũrĩtuĩkaga connected nakĩo. Twahoya gũkũ na inyuĩ mwahoya kũu, Ngai akaigua agatũhingĩria ithuothe. Rekei ithuothe tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre cokanwo rĩu, twambe tũrĩe mũgate o ndagĩka cigana ũna. Praise the name of the Lord. Mũkwenda atĩa? Eh? Ndahoya igũrũ rĩnjarĩrie ũhoro wanyu. Ambai mũikare thĩ. Hũrĩrai andũ a rũhĩ rwega. Our media team, thank you so much. Ũmũthĩ inyuĩ mũtirĩ na problem. Problem ĩna andũ a macini. Koguo Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. No haha hena thĩna, nĩ wifi. Wifi ĩno patron, wifi ĩno ĩna thĩna. Wifi ĩno ĩna thĩna na ngwĩciria ĩrenda kuongererwo nyamũ nyingĩ. Ta rĩu thaa ici mũndũ auma harĩa kũgĩra mbia ndĩmekĩrĩre data cia wifi, na rĩu nĩndekĩra nĩgetha ĩcokacokanwo. Koguo ndiramenya kũndũ gũkũ tondũ kwĩna thitima nĩ gũbataire gũkorwo na data enough cia kũigana, tondũ tũtingĩhota gũ spend every Sunday kũgũraga data, kũgũraga data, it will cost us a lot. Koguo please rekei twĩcirie ũhoro wa wifi ĩno ũrĩa ĩkũ upgrade-wo, tũrehe mũtambo ũkũhota gũtũrehe live, na nĩgetha andũ arĩa me kũrĩa live magatiga kũrĩrwo, tũkarathimwo ithuothe twĩ hamwe. Praise the name of the Lord. Tũrarĩ na bishop mũthenya wa Friday na akĩnjĩra ndoka ũmũthĩ gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia bishop witũ? Nĩ mwaciamũkĩra na wendo? Ndacoka ndĩmwĩre atĩa? Nĩ mwageithĩka? Kĩmũhũrĩra irũhĩ rwega. Mũthiĩ na mbere na kũhoera kanitha na kũhoera askofu witũ, tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra, tondũ tiga nĩ gĩthima gĩkĩ na kĩũngano gĩkĩ na kĩoneki gĩkĩ, ithuothe ũmũthĩ ũyũ tũtiũĩ tũngĩrĩha. Amwe aitũ tũngĩũrĩire, no tondũ twĩ haha, tondũ nĩ atũnyitĩrĩire na agetĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai, tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Koguo nĩ rĩtana ritũ tũthiĩ na mbere na kũhoera kanitha, kũhoera bũrũri, na kũhoera atongoria aitũ a kanitha matongoretio nĩ askofu witũ His Grace Bishop Ben. Na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yes. Keharũrũke hau twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ciugo nini, na ndĩrenda kwaria mũthee wĩ thayũ nĩ ũkire? Ehe. Mũthee niĩ ndĩrakũgũrĩra ranji. Sawa? Sande warĩ kũ? Sande warĩ kũ? Ndarĩ o gũkũ. Oh. Good. Ona Thursday. Ndarĩ o gũkũ. Good. Thank you. Ĩni. Nĩ arũgamĩte, ndaikarĩte thĩ, andũ arĩa me kũrĩa, nĩ akũrũgamĩte. Ndaikarĩte thĩ. Praise the name of the Lord. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, what I have I will give you. Ona tiga gwĩkĩra will, mwĩre atĩrĩrĩ, what I have I give you. Kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ngũkũhe. Praise the name of the Lord. Ndũmwĩre wega, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ngũkũhe. Nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkũhe. Na maũndũ maya mothe monekaga kana ũheagwo kĩrĩa kiumanaga na kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Praise the name of the Lord. Ngai ena indo nyingĩ cia gũkũnengera, no nĩgetha akũnengere no nginya wĩtĩkie. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, faith. You need to have faith through Jesus Christ. Ũbataire kũgĩa na wĩtĩkio kũgerera Kristo nĩgetha kĩrĩa Ngai enakĩo gĩaku akũnengererie. Ũtarĩ na wĩtĩkio, ona ũngĩtũra hau ndũkanengerwo, ona ũngĩtũra.